Ine. Ndio. Reure. Wifi. Wifi. Yes. Thikå ici rĩ ndona rũgongo nĩ kwarahũkire rĩ tirĩ rĩa andũ a rũgongo mawawagu na technology cia gũkũ thikũ ici nĩ ũndũ wa technology gũkinya rũgongo rĩ people know things. Ai rũgongo rĩu kindu kiro giticira andu rũgongo tha ici nĩ tũndũ tũnini mũno. Very few. Very few. And the things that you know off the roof in cost. Taru ngari nĩ macimenyire. Yes. Magĩcimenyera. Yes. Matonyo. We ndi rũgongo kwanja ngeigu ati andu monaga DSTV. Ona he muthuri wi haria Ikoi wale wa mbere kugura DC iyo how stage yake habathirio heta satellite taiga satellite riu umuthi in a serious club has one. Yes. Full package. Even there are packages for you know the little man. Oh yes. Riu Wifi nayo ri ni hathire nginya rugongo. Ni yes. Ona hecimu nginya magavana amwe matigikirite nginya ndũnyũ cia icagi wega biũ ona ũthiaga kũndũ kerwo atĩrĩrĩ they invite you to that no waigua wathi kũndũ kerwo atĩ tigai ngũthiĩ tũkũmũrugĩra mũkahũra mathabu ma gwakio mwaki mũkĩra twĩna ngasi nĩ ndagĩka na nuthu twĩna ngasi. Yes. Na ngasi okorwo ũguo yakinya rũgongo rĩ ndiarugagĩrwo riko yarugagĩrwo hau mũrona nĩ metha-inĩ. No people would be wild ona ciana cia kĩhutagia mwaki ũcio cigĩciria nĩ maĩ blue flame na ndĩrĩ na ndogo. Yes. Rĩu thiaga rũgongo ũkĩrwo atĩrĩrĩ tĩkũhe Wifi kaĩ mũrĩ Wifi ĩni haya ta hei password yako na dadi na Wifi ya isaido gegesi ũgĩkĩgesi atia mũkengeria 1912 tondũ ekĩra mwaka wa ithe gũciarwo na mũkengeria kana namba ya mũgũnda ndũngĩgesi ngurumo ka nyamũi 1 2 3 at 2024 Kĩiria ngoro wan memwe nĩ rũa kĩci andĩka hau password nĩ karigũ ga gaci no password cia rũgongo rĩ you see the most memorable thing Korea password nĩ ĩrĩkũ Taribo 1 at 14:8 ni namba itu ya Masai. You know the deeper you go towards the rural, no go password simataga. Adik musida no tu. Musida. Eheria capital. Ni aregeo. Kiandĩke rĩrĩ nĩũgeratie ndũrũmĩire FN you cannot guess. You have to get from the source. Andĩka mũkũria hũngũ mũkũ ya gĩkũyũ mũkũria hũngũ 1540 rĩu kũrĩa ũngĩgĩaci nĩ kũrĩa with those people are very religious tondũ nĩ ũkĩrwo andĩka ndari nyanya na korosai andĩka gũcokereria maathani 9 8
kenda kwanjia kenda guthi inyanya nginya kenda gucokereria mathani wali go what urban people ndika Batimayo Batimayo Manoa Mirio 19 Mirio Ene gofia Mirio no ige even the very learned people matimenyaga Y and Phi are two initials kigo kimwe it's Y and Phi it's wireless fidelity yes adu aige batioi aige even the very exposed ones take it Wi-Fi take it sikitoko irauga no connection nirarega cianyu ni maingehia ithungu ni bekira gaturumo muico ate Sayoni ti Sayuni andika Zion 2 at 14 andika Sayuni no nowadays you offer people Wi-Fi password before you offer them a drink. Yes. Ona mundu naingira handu riti mwina Wi-Fi na kwelu no mako metereirie makinya handu mehena Wi-Fi mamihinyie ni kuri andu ahinya Wi-Fi maira maria make mothe pending marari kwa a lot of data ri etagirira gacemania na Wi-Fi watiganero koperu wa gwetigira mwathani na iguru rieru ri andu nginya Wi-Fi yakanitha ni matuika tempted ku download maundu matari makari ukona wahota gukorwo kwina kindu gitagwo VPN manalize Wi-Fi what do you call broti tareu wikara broti na we for some fortunate reason ni we wina Wi-Fi sieto broti dinauga apartment broti tondu apartments ukora wireless fidelity ene andagwo ni the service provider muka heo ginya password o nyumba ina the router yayo and the signal the whatever the credentials ya co access no le boroti ri na gwa boroti nda gweteria mwene boroti akona nduka hau mbere ere gate ndogo niwe hingukaga service ya gate kubwa ikona mwene nigetho ngithama kindu kirio ngiganiria hau nowe mwene gate kubwa hinguragwo na rutha rwa mwene after going through the bureaucratic process of moving ono kirehe kindu no mwago consult mwene wa masai ni oto igoda gate nene niki muraingiria ni fridge na mwina thiro wa mieri 3 ni akuheo no landlord they do an audit of give you a lifestyle audit uracero nginya ni andu mena ngari andu rite nyumba nawe wa masi maundu macio ni maitu riu iko wina Wi-Fi broti una no winayo you excited people you have visitors no you call shots yes ona muthuri umwe muthia ngutu miaka hi ni wamuheire password ni ona aikarire hau haku njaga stu mwana ke wakwa neu anyambe ndore mitandao ni wakiheire safi akia thimu ndio waheire safi ndakiuga akauga he
ikaraira marageithanirie Naruto na ndureke watumirwo uko ne mwathani tutie gutukirirwo na ira ndiranyita kindu ne kuhorio rahoretie nitigage oguo no ndigithira maguta I will tell you. Kwe mundu akigira andu hena wifi, they get buried in another world all together. Kabisa. Yes. Koja is strong. Yes. Ndeke. Nigukire the few people. Yes. Aria magitana heirwo no ritu ucio wa githimu. Yes. Mari nyamu itagwo hotspot. Yes. Hotspot nayo no ya abuse ni hotspot. Na hotspot ni meragia bado esia baya hado hotspot modo a download a large files. Yes. Kura Kenya zilitoka udoka gako abuse kindu gya kuheo limited access ole modo gucagia tissue kiro-ine kia wira-ini hotspot era mundu akurire GB ngima ako download ra nginya aku ara download re je yothe ya treasure ora yakura dear customer your data bundle is below 2 MB kadi gwe athie ko ndagika cigana eto wireless fidelity, now you are in the know. Now you know. Oh yes. Ina kenda na photo